Neo maheto wira wa kurangira ohwo jera ine guku bururi-ini. Ufuga ni mundu ta ithwe. Kwoguo ni ngeragia kwiikia kiratu-ini kiao ta mutumia. Ndakomete thibitari njikitwo operation ni. Ni kuri thakame yendekanaga. Ni muragiri mwe rutire. Akakintu thakame ngiongererwo. Hari mutataro ria mahuthagira o muthenya. Utigirira mikarere ya ohwo ni miroboye na ni maruguo mitugo. Kamwiria ohwo aige marekia kioho kiao thiini wa njera ino. Nyitanira na Karo Kinyugwo Mwaura Jumamothi ino. Agikurehera tabarira ya mwanya ya muturire wa o muthenya wa murangiri wa njera.